ya igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Catholic wa St Aloysius Gonzaga Matiruka Irũrĩ Parish kaunti-inĩ ya Embu, gĩkundi kĩa atongoria amwe wa Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria President William Ruto ndakagĩe na mĩario o yothe ya ũiguano na mũng'ethanĩro ĩtangĩkorwo mĩario ĩyo ĩkũrongoreria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ. Minista wa ugitiri wa thĩinĩ Kithure Kindiki augĩte mĩario o yothe gũtabanio gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga no mũhaka ĩrongorerie njĩra cia kũrehe thayũ na kũiguithania mũingĩ wa bũrũri. Kama wamekiri dhambi zao na wameacha huo uovu, lazima waseme kwa sauti kubwa na hata watie sahihi mkataba ya kwamba hawatarudia kuchochea watoto wetu kwenda kuleta vurugu tena. All political parties in the country, whether pro-government or against government, must commit to peaceful politics. Matongoretio nĩ Gavana Cecily Mbarire, atongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩ mokĩrĩire ithugunda o rĩothe rĩa mũng'ethanĩro rĩa kuohithania mĩario ya ũiguano na ngeithi cia kũmatonya thirikari-inĩ, makiuga ikinya ta rĩrĩ nĩ rĩgũthoga ũtongoria wa bũrũri. Tunataka mediation ambayo mutaachana na street violence, mukuje tuongee mambo ya uchumi ya Kenya. Tuachane na violence, tunasema no more maandamano, no more violence, ndio tuweze kujenga taifa. It must be done in a very peaceful manner. Condition number 2, it must be done in an armed manner. What we have seen in the past is violence. Sisi mambo ya handshake ile wanatafuta, jameni, kanisa isimame iombe ndio mambo isifanyike tena. Sisi tuko kwa serikali ya Kenya Kwanza, ndiro imepita, mwananchi aweze kufanywa kazi. Ihinda-inĩ o rĩu ngwatanĩro ya motungata ma mũingĩ nĩ gathĩrĩirie itua rĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, no ĩgĩkinyĩrĩria mũthingi wa mĩario ĩno ũhandwo maũndũ-inĩ marĩa makoretwo magĩkaia mũingĩ ta nyongerera ya magoti. Kuraya na Embu, atongoria amwe wa Azimio la Umoja maugĩte mbere ya mĩario o yothe tafanĩtio President William Ruto ambe arũgamie watho wa nyongerera ya magoti. We encourage dialogue. We encourage dialogue, and we must have dialogue in Kenya. We are one country, but there must be certain conditions. The first thing that you should do is either to repeal the finance bill or suspend the operation of the finance bill. Oho magĩthing'ĩrĩria Raila Odinga ndakaunanĩre njũng'wa na thirikari mbere ya kũrekererio kwa arĩa manyitĩirwo mĩrũrũngano-inĩ na nginyagia kũrĩhwo ngarama kwa arĩa andũ ao makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ĩno. That consultation must happen at the apex level of leadership between Raila Odinga and William Ruto. Marĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe gĩcigo-inĩ kĩa Rarienda kaunti-inĩ ya Siaya. Gerifotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana.